wa Kang'ethe riu tha ici ndira twaririria maundu megie horo wa micii itu muthenya Jumatatu tukorwo twigite keheri-ini nigetha twariririe maundu megie micii itu ni maundu maingi muno mari kuo na makiria tha ici uria ciana ihingite thukuru ciana ni irahingire thukuru giki ni kiumia gia keri guikarania nao ciatigara ciumia ingi kenda koguo ndukone tari nyingi ciatigara wiki kenda ningi macoke thukuru Januari no undu uria ukiriho kuria ciari marona tari murigo maigirirwo maica uria mathite na mbere na guikuruka na kwambatira uria unyihu wa muhuko kana gukundira kwa muhuko na maundu maingi muno na kurigwo mwana waku ugutiga wira uikare nake kana ogwika atia kumutama gacwe athi gacwe ni egwathika macio ni maundu maria maragia aciari kahindi-ini gaka na matigi gukorwo makimugia tondu kuringana na mutarani uria twi nake guku thiini wa studio ni mutarani gutukirora niki twagire guikarania na ciana citu na njira ihana atia makiria hindi no mari rutha ndiragutwara nginya kundu gwitagwo ikiro kana thiini wa AIPCK cemania na mutungatiri wao gwitwo Archdeacon wa Kinyanjui tumwitaga githua wa Kinyanjui twaranirie nake na tumenye maundu maingi muno megie horo wa guikarania micii-ini itu ikorwo na kiuria kana owoni wothe kwi mugeni atwi nake ndumira namba itu SMS guku thiini wa studio ni 2288224888 namba itu ya thimu kana SMS guku thiini wa studio nyambe ndimunyiti ogeni niriterekere mbere gukaha mitambo-ini kuhana atia Archdeacon ni Archdeacon ni kwega muno Njoroge na ni ngatho muno ni tondu wa gukinjita niguo nigetha tuke twariririe horo wa ciana na ni wega itana gweta undu munene undu wothe njuge ati ciana ni kirathimo kuma kuri Ngai niguo na ciugo cio tucithomaga thiini wa ibuku ria Thaburi ya 127 muhari wa 3 ciana ni kiheo kuma kuri Ngai niguo na kiheo giothe Ngai atuheri ni njue ati ni gukenerera tukenagirira undu ucio ungi wa keri ni ati kiheo giothe kiaheanwo ni kumenyererwo kimenyagirirwo na otoguo wagweta tuina ihinda rinene muno ria guikara na ciana citu tondu ni ikoretwo riu cikihingite cukuru na ni wega ndikihoya aciari ati kiheo giki Ngai atuhete tukimenyerere tondu ni Ngai utuhete na tuina ihinda riega muno na ni kuri roles cigana kana mawira maigana ma aciari na huthire ta mutumia ni tugaga mawira maingi na wira wake omwe ni murutani na gaka ni kanya kega muno ka muciari wa mutumia aikare na ciana ici ciake amucie acirute aciteithie nigetha rucio rwacio ri rukorwo ruri rwega tondu riu acithomithia maundu maria gucithomithia ihinda riri riega enacio ni gukorwo ati ciana icio ni ciakorwo ihinda riri rigithira ria mieri ino iri turona riri nene ciana icio ni gukorwo ithondekekete ni muciari uyu kaingi wanona nake ithe gukorwo ha ithe nake wira wake ni tuya ati ithe nake ni ari wira wake tugaga arehe gia kuria na tugacoka tugakiuga ati ni muthinjiri ni muruti wa magongona akihoere ciana ici hindi no cikuo acoke riu ningi gia kuria na gia kunyua na maundu macio mangi maria makigie mwanari ithe akirore nigetha ciana ici ri ikorwo ati mutumia ni araciruta na ni arahota gucimanage tondu ni wega kuga ati ciana ici amwe ni njui ati riria kurahingirwo amwe matwarite ciana gicagi na aria angi makiri nacio micii kwao ni wega kuga ati ciana ici ni wega gucirora turi aciari amena iri na njoke ndikiuge atiriri kwi mutumia akiriwe wiki na akirio nake wiki ri ni wega kumenya ati akirore ciana iria ciake na cimenyerere tondu rucio ri ni tucicuthiriirie ta kanitha na ta bururi ona ta itura nigetha igagikorwo ati ciana cikiri cia bata miturire-ini kwi mundu ronaga ciana ni ciahinga ni ta kamurigo ni kongerereka kuringa nginya na uria turohana tha ici mundu hindi no ciana cioka ciana ikoragwo igibatara ki wa mbere ciana ni iragibatara mabataro maingi tondu ciana ni irabatara kuria na kwihumba na gukirorwo na ni wega kuga ati ta riu ciana ihingite no ukoragirira ati kwina mawaganu ma mithemba mingi maroimira
ugakora ringi na ringi ciana nĩ inyitirwo kĩa hinya, ciana ringi nĩ ciekorire cigitonyererio maũndũ-inĩ ma ndawa cia kũrebia na mawaganu matiganĩte, na kĩrĩa ciana mũno irabatara nĩ kũmenyererwo nĩ aciari na kwarĩrio, nĩgetha rĩu kĩhinda gĩkĩ kĩnene mahingĩte cukuru rĩ, makorwo atĩ nĩ makorwo matinagwa mehia-inĩ, ũkore atĩ ongorwo nĩ ta ciana cia tũhĩ, kwĩna waganu wĩ igũrũ mũno atĩ nĩ ũkorire twana tũu nĩ tũnyitirwo kĩa hinya, na twana tũirĩtu natuo nĩ tuohire nda. Rĩu nĩ wega kuga atĩ ciana ici nĩ irabatara maũndũ maingĩ kũrĩ aciari. Tarĩu kũrĩa kwanyu Ikino na ndĩraiga Ikino tondũ nĩ kũndũ ngũmenya wega mũno, Waratho, Karia, Ikino, Ngemwa, kũu guothe kwĩna kĩndũ kĩretwo kĩrĩra kĩogomu. Ciana irathomithio kĩrĩra kĩũru mũno, no gakora ciana nĩ ciaingĩra magongona-inĩ matarĩ mega, ũkaigua nginya mũciari nĩ aramaka. Maũndũ mau nĩ hĩndĩ ciana irathomithio ciĩ form 2 na form 3, ũgakora nginya mwana wa thukuru maũndũ marĩa areke thukuru kwa Jesu cia ndĩ, ena mathĩna maingĩ mũno. Gaka nĩ kahinda kega mũno ga aciari gũikara kũrora ciana icio na njĩra ihana atĩa? Gaka nĩ kahinda kega ka mũciari gũikara akĩrũmagĩrĩra mwana wake wa kairĩtu kana wa kahĩ eha menaũ, gũikaraga akĩmũroraga na akĩendaga kũmenya ũrĩa atinda na ũrĩa eka. Na nĩ wega kuga Njoroge ithuĩ tũkĩrerwo, aciari itũ nĩ matigagĩrĩra atĩ ongorwo nĩ egũthiaga handũ nĩ atiga kũhe wĩra na mũkĩrĩ na twana tũngĩ mwena tuo. Rĩu agĩũka nĩ arenda kũmenya wĩra ũrĩa gũtigĩire rĩ kana nĩ ũrutire. Kwani nĩtweragwo mũndũ arĩ mera inya cia kahũa, mami nĩamenya andũ ngĩcirĩkia. No nĩ aramenya nĩ ũgũtinda kũ? Nĩ ũgũtinda kũ. Ona ithuĩ ndĩraririkana maitũ na akĩrĩ ho twatigaga twathimirwo mũndũ raini ciake cia kũrĩma, na no nginya ũke uge ciaku kana nĩ ũrĩkirie kana ndũnarĩkia. Rĩu nona mũciari ũrĩa nĩ atiga oha twana, na rĩu ningĩ ona ongorwo nĩ mũciĩ rĩ gũtikĩagĩte tũmawĩra twĩkuo twa kuoha ciana ici twa nyũmba, tũngĩhota gũikaria atĩ ciana ici nĩ ikũhota gũikara mũciĩ, ũndũ itekũhota kuma na kũu ciĩkorerere maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ nĩ tondũ wa mawĩra marĩa matiga mohwo namo. Na mawĩra maya mohwo namo rĩ, nĩ wega kwĩra mũciari atĩrĩrĩ, ethage kahinda, tondũ gũtirĩ ũtonga mũnene mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũthuri na mũtumia ta kĩndũ gĩtagwo mwana. Mwana nĩ ũtonga mũnene mũno, tondũ rĩrĩa ũrarera ciana ciaku ũgĩciteithagia ũgĩcingaindaga na maũndũ marĩa magĩrĩire, ciana icio nĩ ũgakora atĩ mũtũrĩre-inĩ waku wa thutha rĩrĩa ũgakorwo ũkũrĩte rĩ, Ngai angĩrathima ciana ici ũreri-inĩ ũrĩa wacirerire naguo mwega rĩ, nĩ ũgakorerera atĩ ũkũrũ-inĩ waku rĩ, ciana iria kwĩtwo maũndũ ciroka igĩgũteithagĩrĩria ta mũciari. Tũkoretwo mũno tũkĩaria ũhoro wa aciari na tũrarĩria aciari, ciana nacio ikoragwo ikĩenda kĩ? Nĩ twĩkaga maũndũ tũgeciria nĩmo ciana citũ irenda, no timo irenda, kana tũgabanga mĩbango mĩingĩ mũno tũkaria haha tũkaiga mũciari agĩrĩire gwĩka ũũ. Nĩ tũroraga mwana tarĩu arĩa me form 2 3 na rĩu arĩa magathiĩ form 4 next year, nĩkĩ makoragwo makĩenda tũta-understandaga kana tũtaragia rũthiomi rwao? Thengio. Ciana cia rĩu rĩ, ciana cia rĩu Njoroge nĩ wega kuga atĩ nĩ njega mũno, tondũ ciana cia rĩu mũngĩikara nacio thĩ na makĩria rĩu ĩnjio wathi kũgweta, ciana cia rĩu nĩ ihotaga kwĩyaria na igakwĩra wĩta mũciari ũrĩa cirenda na mabataro macio, na ũgakora atĩ mũngĩhota gũikarania na ciana ciaku wĩ ithe kana wĩ nyina ta arata, ciana ici nĩ iria ikũhingũkagĩra ngoro. Nĩ kũrĩ ciana boarding na ingĩ cikĩrĩ day school, no na aya me primary. Ciana ici ũngĩcitua arata aku atĩ nĩ mũraranĩria nao, nĩ ũrĩkoraga ciana ici gũtirĩ ũndũ ona ũmwe igakũhitha. Na nĩwamenya mwana akĩyaria kũrĩ mũciari, wĩ mũciari ũmũthikĩrĩirie, mwana ũrĩa nĩ ahotaga gũkorwo atĩ nĩ ateithĩka, na rĩu ningĩ nĩ arĩhotaga gũgũkuhĩrĩria ona thĩna-inĩ kana njĩra-inĩ arenda kũgereria tarĩ njega. Rĩu mwana ũrĩa wĩta mũciari nĩ wahota kũmũteithia na kũmũguide njĩra ĩrĩa mwagĩrĩire. Kaingĩ ciana iria igate aciari matirama understand atĩ ona nĩkĩo na ciana cia rĩu ciĩna
tirungathio kana itirenda kuigwa uria kana itiretikira gutwarana uria muciari ramwira gwatuika ciana citu tutiraci understand na tutira understand language yao turamatha no rethi twathagwo ni aciari itu na maisha ni macenjetie oguo wagweta ri muturire na maisha ni macenjetie muno tondu riu hindi itu ni watho ni wakia hinya na ni honda gweta ndoiga atiriri ciana cia riu nigetha ci kure wega na ciike maundu uria ukuona ta muciari kwagiriire itikira kumathikiriria ta riu no wike kaundu kamwe no rore ona mucii mwina ciana icio mucii ciana tene ta riu muciari niwe woigaga kiria gikurio na kiria oiga gikurio ni murie kana muikare ago ni marenge ni mo nginya ogo ni marenge murie mo ona ngoro muko maria thiku cigana uguo muciari uga niguo no ciana cia riu nicio iroiga na no wega kumathikiriria ona woiga gukurio kina ukaigua hihi ni marakwira ca reke turie kina na wiyathi ucio ni urathi ugakorerera ati riria muciari atuika murata wa ciana ciake ni gukora ati ona mathina maria maragerera ni marikwiraga no riria watuika muciari ringi na ringi muciari ni arakaraga to no ukirakare no riria watuika ringi na ringi ni inegene na haro ciana ici ni muguthii muranwo na ringi na ringi ugakorerera ati mwana waku andu aria athire kuingira gikundi-ini kiao ugakora ati mwana ucio ni ora uguo ni ihoya riria ingihoya aciari ni ati metikire guthondeka ndugu na ciana mathikiririe ciana ciao uria cirenda matwarane nacio riu makorwo ati one njira maracionereria njira iria njega nigetha mahote guciteithia ndeyuria tiriri at what point twagirire muciari kugwagwa nigetha accommodate maundu ma ciana vis-a-vis na discipline yako discipline mwana ndireciria o uria ndoiga ri ta riu ungituika murata wa mwana waku ri watuika murata waku mwana uyu ni arimenyaga akihia mwana uyu ni arimenyaga agika uru uguo ni egwitigira tondu wa mbere ni aramenya atiriri muciari wake ri he maundu maria tendete uguo ni murihotaga ati mugakora ati we na mwana waku ri ni murahota gutwarithania wega na ni arikwiraga uwe ciana ikoretwo ikira kinya aciari maundu maria iragerera ginya cukuru na maundu maria iragerera gicagi maundu maria cikwiragwo ni aratao tondu mwana uria ri mena muciari ni moimariritie ngoro ugakora ati ndangikuhitha undu ona uriku wita muciari hekire ndona gikiurio hane andu ingi nikirona nikirangiraga message kora tika ciana cia riu ri taru mwana muciari agari kwira mwana ni arona muciari ni arona mwana ni kurarora no amwaria mwana ucio akehiuria akaingira rumu gwake na ndunge ago ni mwana wa mwiritu ndungeingera rumu gwake ago ni mwana akihi nake wagari kumwariria ndangenda kuigua aragucokeria uria kwenda ukona ciana cia riu ri ndarakwira thina niki na ndaraguthikiriria na urona ta nginya ngiita nginya mo marathirete ni mekwiita no wega uguo rwagweta na cases icio ni nyingi muno na mwana uria angikorwo ndeguguthikiriria ta muciari na korwo ndegwitikira kwiyaria kuri muciari kwina andu aingi muno angitikira higukiaria kurio andu a family ndakiagite tatawe kana mamawe kutoima hau ta kanitha ndakiagite mutungatiri tondu atungatiri makiri kuo na mwana uria nigetha ahote gukiuma githina-ini kiria ri angikorwo muciari ndekwenda kwiyaria kuri we ri ndagite andu angi angihota kwiyaria kurio nigetha akihote gugiteithika tondu naguo ri tutingigite ona mugiko ni oigaga ndugiteagwo utari mwatie riu mwana uria ri angithikiririo ringi ni andu a family gutigukiaga mundu umwe akione acio matikihoteka no akiaririo ni mwarimu hino agitwarwo kanitha-ini makiaria na mutungatiri na ni ukoraga mwana uria ni egwitikira kwiturura tondu no tukionaga no tucamanitie na maundu ta macio mwana utaretikira kwaria no riu angikora ringi ni ugukora athi kwi mutungatiriri ni eiturura no gakora atiriri mutungatiri manyitanira na muciari uria ri ugakora mwana uria ri mambiriria kumurumirira ugakora ni acenjia
kundu kuingi ukorete ciana ikihota kurungwo mitugo wega muno ni kanitha-ini nawe mutungatiri kwanja rugamirire ki parish rugamirire diocese ya Ikino IPCK na ugakora riu ciana nyingi wathi kanitha-ini urakora twana turia tunini ndika mutitaga Sunday kwanyu youth hakaga ugakora andu aria akuru atumia aria akuru na ndirenda kuga nyina wa Shiro wa Fati ni mukuru acio ni urakora kanitha-ini ni mathakwaya acio ni uramakora no rika riri inini ri ria high school na kuma class 7 ri matire kuo niki kiraria kingi reke tuge kiria kira maria muno ri ni kindu ndiu tugugita ate na iko gitagwo peer pressure kana ndiramenya kana ni icera kana ni icera rita icera na ni wega ta muciari o haria toiga atiriri riria wi murata wa mwana ri kugwira insist mundu akorwo mwana uratana wa mwana na muciari wi bata muno mwana uria ri kiundu kiria ni gikuremwo kumutoria tondu riria watuika murata wake ri murikaraga thi hau inyueri na mukaria na thaithe muciari atiriri mwaria na mwana waku ri itikira gukorwo ati ni urahoera mwana uria mwinake no kamuhoera ukimugwetagira maundu mega muturire-ine wake na riria wi murata wake ri ni urikoraga ati mwana uria ona angikorwo icera riria ni rikwendaga kumuteri ugakora ni tondu wa urata waku nake ri no wakora ati mwana uria ni ekuhota gwitiria makumbi maya ma icera riri no gakora ati ni arugama na muturire wake wako wi mwega ruga ikora ati taruhe mundu rajira tiri na kama mzazi hakujali utafanya nini mwana wako onaga mami ona ndaramakio ni baba ona ndaramakio ni nie hau nake mwana gwika atia hau ni hega muno na ndeto icio no tugikoretwo tugicamania nacio mwana uyu agiriire gukorwo ati kanitha-ini ri mutungatiri wake ni ahotaga gukinyira muciari na makaria na muciari kana na aciari tondu maria na mwana ri mutungatiri ni ahotaga gwita muciari na maria nake ri ugakora ati ni ahota guteithia mwana uyu nigetha ndakorire gitagati-ini giki to ringi na ringi ni kuri ciana irorira hau mwana uyu ndari na hakuririra agahakuririra riu gakora ni aguciririo ni icera riri ria mute na riu no amenya mwana ucio ora ni hathara kuri muciari ona kuri bururi ona kuri itura na kuri kanitha wa Mwathani riu mwana uyu ungikorwo ati ndarathikiririo no ndimuhoe no acarie mutungatiri na no acarie hihi mundu we na Ngai kana mundu umwe wa family yake nigetha maranirie nake arore uria angikimuteithia mundu andu ni aciari marakirugwo makeyuria ona ni twagethega ni urageri kwenda mwana muno ukamwenda muno gathondeka ndugu ona ni nginya ni uramwira maundu maku no mwana ucio bado no iria irego yaku ndiri muhiti tugwika atia tondu ciana ni iciurire biu thina ucio wikuo tondu ona no gukirio na ciana cikoretwo ati ni iraheo maundu mothe ni aciari no gakora mundu ucio mwana ucio na onekirwo maundu macio mothe no arora riu undu uria munene ni ati kiria kingi tuteithia muno no kumariria na tukimahoyagira Mwathani na ni njui ati gutiri undu ukiremaga Ngai tumaririe tumahoere Ngai tukimateithagiriria ta aciari tondu mwana waku no waku o uria ri ona thuka no waku na ndungimute na ona ndangitwa mundu ungi riu wira uria munene ri no kumuthingata na ni ngorereire ona ni kuri ciana ikoretwo toguo no gakora ati Mwathani ni agarura mwana uria na atuika mwana mwega na akaheanaga uira wa kuria Mwathani amurutite na maundu maria kimwikire kindu kingi kiratuma muciari acio ringi ni magite thayo ni kuona mitugo ya ciana ciao ukona muciari nginya ni arorire sukari ni arorire murimu wa pressure ni arwarire muno ni kurora mwana wake uria hana na utikindu atamuhete riu muciari tocio ngimumiriria atia uria urona fifiu muni mwana akwa ndari ahikania muritu wakwa aciarire haha riko-ini mundu ta maragia aciari ingi na njira nene muno makirie tukirora uhoro ucio woreri no njariria aciari ndimere ati kwina mwihoko thiine wa Mwathani na njoke njuge ati ona thirikari no ikigeretie matura-ini tondu tukirio kuria matura-ini kwi hindi kurari kwihu muno uhoro wa njohi na ndawa cia kurebia
na nĩwega kuga atĩ thirikari nĩ ĩgeretie matũra-inĩ maũndũ marĩa maingĩ maronekaga maratũmaga aciari makorwo mena ruo mũno nĩ mathiĩte magĩthiaga thĩ onokorwo gũtirĩ kũragĩrĩra biũ no wega kuga atĩ mwana ũrĩa no wega tũgĩe na mwĩhoko nake atĩ Ngai no arĩmũgarũra na nyũmĩrĩrie mũciari athiĩ na mbere kũhoera mwana wake akĩmwaragĩria tondũ o ũrĩa rĩrĩ mwana ũrĩa no wake na Ngai no arĩmũgarũra he kĩrĩa ndona haha na ndagĩrĩire gwĩcaria na frame wega nĩgetha gĩkĩnyitĩke na gĩkona context aciari ngere mena ciana teenager rĩ nĩ ciaria mĩaka 35 nginya 40 makĩria atumia na arũme me kĩndũ 40 nginya 50 nĩ mathiaga sherehe onao rĩu nĩ mũciari nĩ arenda athiĩ sherehe no ndarenda mwana athiĩ sherehe na mwana nĩ teenager nĩguo ndio anajua atiri sasa nitafanya nini naona mamangu na babangu anarudi na ninaona maima kunywa kana ndarora ũrĩa marari handũ kũrĩa sherehe ni ndathi nginya mũthenya ndirahurwo gwa kwĩhitha nĩkĩthie rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene na nĩ thĩna mũnene kwĩ mũciari wothe nĩguo tondũ korwo Ngai ateithia aciari rĩ umenye mũciari nĩwe wa gũthoma nake nĩ mwana na korwo Ngai ateithia mũciari rĩ mũciari nĩ abatarĩte kĩmera-inĩ kĩu kĩa ũreri wa mwana emenyerere mũno tondũ mwana ũyũ rĩ egũkũra akĩroraga mũciari rĩu ona ũngĩkorwo nĩ egũthiĩ sherehe rĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe egũgĩka mũciari rĩ nĩ abatarĩte emenyerere mũno tondũ mwana wake rĩ arathoma nake na kwĩ maũndũ ũtangĩhota ona mũciari ona ũkĩraga mwana atige na ũkorwo nawe nĩ ũtororokirie rĩu mwana ũrĩa rĩ no amenya nĩwe rĩngĩ na rĩngĩ arũmĩrĩire ũguo ingĩhoya mũciari onake rĩ nĩ wega agerie kwĩmenyerera agĩka maũndũ marĩa areka rĩ amenye he andũ mamumĩte thutha na marathoma nake he kĩndũ kĩngĩ ndona kĩratura ciana aciari koga kuona kaundu kega ke mwana mtoto anajaribu kufanya vizuri akae vizuri kwa wazazi wake no mũciari hĩndĩ ciothe maundu mothe aramuona tu arana tu o mahitia marĩa mothe ekite ati thaa ciothe mũciari ndari kaundu kega ona aka mwana watoto hii kitu inawakatia vibaya sana wanakasirika sana ndio maranjira uhoro ũcio wĩkuo wa ciari rĩngĩ na rĩngĩ kwaga gũkĩona no njĩkĩarĩria ciari tona ni ndĩkĩrĩ o mũciari nĩguo na ndĩkĩhoya aciari atĩrĩrĩ wa mbere nĩ wega o kaũndũ karĩa kanini mwana ekari utanamba kũmũkũma rĩ ukamwĩra nĩ wĩkire wega nĩ tondũ nĩ wĩkire ona no ndũneka ona rĩu nona rũciũ noke mwana ũrĩa nĩ ekuona atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũra appreciate kana nĩ ũrona wĩra ũrĩa aruta rĩu rũciũ noke rĩ nĩ ũgũkora atĩ mwana ũrĩa rĩ onokorwo ndaneka ũrĩa ũkũbangĩte ke ũmũthĩ rĩ rũciũ noke rĩ nĩ ekwambĩrĩria gwĩka tondũ nĩ ona mũciari wake rĩ nĩ arona wĩra ũrĩa aruta na nĩ amũcokeria ngatho rĩu tũngĩhota gũthiĩ na ciana citũ ũguo rĩ atĩ onokorwo ndaneka maũndũ mothe marĩa ekwĩrĩtwo no nĩ ekire ũmwe neka merĩ atigia hihi matatũ wamwĩra nĩ wĩkire wega tondũ nĩ wĩkire ona nona harĩ kũmũhũra nĩ ũrĩa taneka rĩ we mũmwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa wekire nĩ ũndũ wa wekire nĩgetha rĩu rũciũ rĩ rũciũ nĩ akona atĩrĩrĩ mũciari wakwa ũguo na nĩ aronire he ũndũ ndĩrekire rĩu tũngĩthiĩ ũguo na ciana citũ rĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩciteithagia na kĩndũ kĩngĩ ndacoka ndona ciana iratwĩra ciana itirete kũnegenerwo ciana itirenda gũtinda igĩthomerwo mwana rĩu ndona ta arenda atĩrĩrĩ mtoto wa sahii vile naona wakiniambia dad ukisema kitu acha kurudia rudia mama ukisema kitu acha kurudia rudia icio nĩ ciugo cia ma na nĩ ho ngwĩrire atĩrĩrĩ mũciari nĩ etĩkire gũtuĩka mũrata wa mwana matukũ-inĩ maya rĩu tũrĩ wanegenera mwana nĩ kũmũte ũkũmũte onokorwo rĩngĩ na rĩngĩ mũciari nĩ akinyaga handũ ũkarakara no ndũngĩkĩrakara ũmũthĩ na rũciũ noke no ĩtĩkĩra kwaria na mwana waku ta mũrata waku mũtwarithanie wega na kwende na nĩ arĩhotaga gũtherera ngoro maũndũ mothe no wagire gũtua matua mũciĩ Wajiria ciana rĩmwe nginya irathana kĩrĩa gĩkũrĩo irathana nginya ũrĩa gũgũikarwo kaĩ aciari level yao kana hinya wao uninĩtwo nĩ ciana hinya wao ndũninĩtwo nĩ ciana na matua mothe ma mũciĩ nĩ mũciari nĩguo kwĩ mũciĩ wĩna mũtumia
kwĩ mũciĩ wika na kwĩ mũciĩ wĩna mũthuri na mũtumia. Matua mothe ma ciana rĩ nĩ mũciari wĩ namo kana nĩ aciari menamo, na nĩ wega kuga atĩ ona ciana to nĩ ciaku rĩ rĩmwe gũciĩkĩraga matu-inĩ mamwe ma maũndũ rĩ gũtirĩ na mahĩtia, tondũ nĩwe nĩkĩ ũrarera Njoroge, ũrarera mũthuri wa rũciũ na ũkarera mũtumia wa rũciũ, na nĩ ũgũkora atĩ rĩrĩa mũratua matua mamwe na ciana ciaku rĩ nĩ ũkoraga atĩ maũndũ mamwe nĩ marakũra na ihenya kana nĩ mũrathi mũgĩkũragia na ihenya. Ningĩ he kĩndũ kĩngĩ ũgwĩka, ciana ciaku nĩ ũgũcihũthĩria mũtũrĩre wacio wa thutha, tondũ nao nĩ mekũhota kuoya ũigĩrĩrĩki wa mũciĩ, tondũ nao matigũgĩtũra me ciana, kwĩ hĩndĩ magagĩkorwo marĩ mũthuri na magakorwo me mũtumia. Rĩu o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩmareraga rĩ rĩu nĩ ũgũkora atĩ ciana iria cioya ũigĩrĩrĩki ũrĩa mũtũrĩre wa thutha ndũkamaritũhĩra. Nĩguo nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrekire mathaa maitũ nĩ mathira na ndona ũkĩgeithio mũno nĩ andũ a kũrĩa Kĩibabu, Karia na Ikino na Ngemwa na Waratho. Nĩ ndamageithia mũno. Geithie my Archbishop Dr. David Gatimu, nĩ baba witũ wa kĩroho thĩinĩ wa kanitha wa AIPCK na wa national chairman mũciari twendete etagwo George Njuruba, na kwĩ family ithatũ ingĩenda kwĩra pole. Family ya Wanyumu me harĩa Gathanji, mũtumia ũcio nĩ wa kanitha arahurũkire ira, na family ya Gĩtaũ kana ya wa Gĩtaũ twĩtaga Kakuma nĩ mũrĩmi njoru ũcio ndangĩriga, nĩ aratigirwo nĩ brother yake ira. Pole. Rĩu mwathani akĩmomĩrĩrie na amateithie. Nĩ brother yake ĩrakuire ya Gĩtaũ, brother ya Kakuma Gĩtaũ Kakuma, brother ya Gĩtaũ Kakuma, na mwathani akĩmomĩrĩrie. Na njoke njĩre my brother, ona ithuĩ twĩna macakaya tũtigĩtwo nĩ kana ka my brother, my brother Chege. Rĩu mwathani akĩmũmĩrĩria na mũhe hinya na mũtumia wake me kũrĩa Bagoni, na tũkamũthika kũrĩa gwĩtagwo Kĩnangobu. Na nyendere andũ a Ikino diocese IIPCK mahinda mega, na Ngai amarathime othe atungatĩri arĩa tũtungataga nao, bishop aitũ na atungatĩri arĩa othe tũkĩrĩ nao diocese itũ, mwathani akĩmarathime, na nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũka kwa Inoro. Ngai amũrathime, nĩ ndakena nĩ tondũ wa kanya kau twaheo, na hoere aciari kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe nao mahinda maya, na ndigaithi kũhũrwo mũtumia wakwa Ruth na twana twakwa, na nyendere my second born nĩ areka kĩgerio kĩa form 4 na all candidates. Arekĩra kũ? Arekĩra Larry Boys. Haya, tukamwĩra good luck na success. Asante sana. Kamau Archdeacon Gĩthua wa Kĩnyanjui nĩwe ũrũgamĩrĩire kanitha ciothe cia AIPCK. Nĩ kũrĩ IPCA nĩ IPCK ya kũrĩa Ikino, nĩ ũrũgamĩrĩire kanitha ici ithathatũ cia mwena ũcio. Ndũngĩaga kĩũria kwĩ mũthuri ũyũ? Mũrio kĩmwe nĩ ũndũ wa mathaa na ndĩkĩmũgeithia na wageithĩka. Ndageithĩka mũno Kamau. Thengiũ mũno. Ndakena gũkuona gũkũ gwitũ. Ona ndakena tũkwĩroragĩra. Nĩguo thengiũ. Kĩrĩa ingĩkũria nĩ kĩũria njũragia andũ a kanitha rĩrĩa moka. Ũrĩa kanitha ĩreka kũgucĩrĩria yuthi, ũrĩa kanitha mũreka nĩ ũndũ wa anake na airĩtu metĩkĩre na mahĩmbĩrie kanitha. Thengiũ. Kanitha ta rĩu kũhingĩtwo mena activities nyingĩ mareka, ona ithuĩ ta rĩu ta diocese itũ nĩ tũbangĩte yuthi na twĩtaga andũ othe, tũkagĩa na gĩthomo kĩu na tũkagĩa na kũmarĩria, na rĩrĩa tũkũbanga nĩ tũkũmwĩta ona inyuĩ mũke mwarĩria anake acio na airĩtu acio, tondũ nĩ ciana citũ. Rĩu ta kanitha rĩ nĩ tũbangaga seminar, nĩ tũkoragwo rĩngĩ na mĩcemanio yao yuthi tũkamarĩria, na nĩ wega kuga atĩ andũ acio nĩ mareyaria mũno na makandĩka maũndũ maingĩ mũno.
ni tukoretwo tukimarumirira. Thank you. Gesi aturikirie hau kamwe tondu mathaa ni mathira. No he mundu ranjira atiriri megwitirwagira me handu hetagwo Bistro Hotel haria Keno. Gwitwo Charles wa Sabasaba te heku ihurite ki magithikiria ndereti na twene. Geithika muno muno Charles wa Sabasaba no ngethire jeshi mukoragwo nayo mukirira tabarira ino ya Ino Rush. Ndikani kwena namba yaku ya thimu nigetha mundu ngenda kuigwa maundu ma make mucie na kwanĩrĩria tondu ndaigua ni utaraga maundu maingi muno to make mucie nginya ma maikanĩria ya muthuri na mutumia. No guo. Namba yakwa ni 0721 464 312. Sokera rigi 0721 464 312. Thengio muno thini wa Tuma na Githua Akidikon wakanda wa IPCK kuria ikino tukwaragiria maundu megie uhoro wa micii no reri wa ciana na mikaranĩrie ya ciana tugeragia gucaria maundu maria tugũikarania na ciana citu wegega makiria no guo mwana ti murigo no kiria ndaia kuma kwi muthuri ucio tondu mundu no nginya hari korwo kindu wega tuma ndugu na mwana waku watuma ndugu na mwana waku ni ulimenyaga akiura ni ulimenyaga kuria ari na ni arikwira maundu maria aragerera hau ni tugutiriha tabarĩra ya muthenya wa umuthi koragwo ni mweri 3 kana ni mweri 3 mweri wa 11 muthenya munene muno hari muturire-ini wakwa na ngera Ngai ni wega na thengio muno ni ndu waku nawe twaranaga na niĩ thĩinĩ wa tabarĩra ino ya Ino Rush ni gucokeria mohoro maitu maithaa rĩothe tukamauga uhoro ngiuga uhoro he mundu anjira atĩrĩrĩ na ndona njũria kĩũria kĩega ndathi gwĩciria anja mbũri ĩkĩ atĩa mbũri ĩkorĩa hitigĩre ikĩaria yaciumĩrĩra ikĩaria ũngĩtara mbũri ĩyo ĩkĩ atĩa mbũri ĩrĩa njũgĩrĩ ĩngĩthiĩ kũrĩa gũthiaga na ndikende mbũri ndikende hiti icio imione tondũ ingĩthiĩ ingĩrĩa ndĩngĩmenya nĩ ingĩcirirwo atĩa ngĩciria kwĩrĩ ndageri gwĩciria tondũ ndakĩrora ngũcia tũthiaga tukageria kũria hiti atĩ mũrauga atĩa karĩyo nĩ Professor Nderu wa njũria kĩũria kĩu nĩ ngũ research ya nja yakĩo. Asante. Tidia wega. Thank you muno.